No na nĩ ũreruma. Aca niĩ ndierumĩte. Ndaimono ndaimono harĩa ĩkoragwo waigua kĩndũ gĩtwo ndaimono. Ndaimono ndĩkoragwo na mwĩrĩ wayo. Ndaimono ĩhũthagĩra mwĩrĩ wene. Na caitani waigua ndarĩ kĩndũ gĩake nĩ kũiyaiyaga. Ĩĩ. Tondũ nginya mwĩrĩ Akahũthĩra mwĩrĩ wa mũndũ ũgathiĩ kũiya. Akahũthĩra rũrĩmĩ rwa mũndũ ũkaruma. Ũkarumana. Ĩĩ. Koguo gũtirĩ mũndũ ndaimono. Ndaimono no ũrĩa ta rĩu ongorwo nĩ ngwaria ũru ngorwo ndakomborithia caitani kĩ Rũrĩmĩ. Ĩĩ rũrĩmĩ ndĩmũkomborithie. Ndamũkomborithia rĩ aruta wĩra narua acoke ake atĩa? Agũcokerie. Anjokerie. Bata nĩ acokie. Akorwo Hathũraga caitani akorwo oya rũrĩmĩ rwaku na rueke biũ. No caitani agakũhũthĩra rũrĩmĩ rwaku ũkaria gũnĩ as long as as long as as long as nĩ agũcokeria hau hatirĩ thĩna mũno gũkĩra atũre naruo. Rĩu ũgĩthiĩ kũiya rĩ Ĩĩ. caitani akoragwo akomborete kĩ? Akorwo mbori akomborithĩtie ũkorwo ũmũkomborithĩtie moko. Aha. Ĩĩ. Na magũrũ ma gũthiĩ gwĩka atĩa? Kũiya. Kũiya. Aha. Ĩĩ. Aha. Haya wathi waiya. Ithe ndaiya. Ũmũkomborithĩtie. Nĩ acoka rĩu agagũcokeria harĩa wonaga nĩ wĩhĩirie Ĩĩ. anga ndũneka wega. Ĩĩ ũru nĩ athiĩ athi namo biũ. Ĩĩ caitani ndakoragwo na kĩndũ gĩake. Nĩ kũiya. Nĩ kũiya aiyaga. Wĩ mwega. Niĩ ndĩ mwega. Mwathani agocwo. Amina. Karibu. Amina. Karibu. Ĩĩ. Ĩĩ. Kai mwena ũcio ũtungataga Na mũciĩ wa Kĩnyarĩ. na mũciĩ wa Kĩnyarĩ nĩ inyuĩ mũrehaga family matters. Andũ nĩ weciria ndokaga kwa Wangũnjiri. Mũndũ eciria atĩ nĩ assistant pastor wa kũrĩa PPB kwa Evangelist Lucy Ngũnjiri. Mũndũ eciria kuo ũtungataga wĩ assist pastor wĩhorerithĩtie haha. Amen. Ah, ngĩme atĩ ũkauga amen. Angĩkũmenya no mũthenya no ũrĩũka. Ĩĩ hatikorwo na ihenya mũthenya nĩ ũrĩũka wone rĩu nĩweka atĩa rĩu no atuĩka ũguo gĩa serious. Ĩĩ Yes. ũkorwo wĩ mũndũ wa bata. Karibu Bazu. Nĩ ndakena Karibu sana. nä gå kuona na ndona må thikä ria mä tambo-inä må thikä ria thengiå må no kuma kå rä a umira wauma kå rä a umira kå rä a uma wathikä ria wathikä ria woka ningä waingä ra handå harä kå Muoroto. waingä ra ha Muoroto FM. Asante sana thengiå må no mwecimu John Njogu wa Njoroge mena må ndå å gä two Henry Kissinger nä tabarä ä megå tå reheire twarä kia tuoka rä u haha na mũgeni uma kuo etagwo Moro wa Fiscal Africa ko ndiarĩ na mbeca ira rĩ nĩ itangĩra akĩhotire gũthiĩ kĩrĩa Ke. gũthiĩ ngoma tupu. Nĩkuo ũraire? Ndonire nyũmba ĩyo yakwa ndaga ũngĩaga gũikara nyũmba kahinda kanene nĩ gĩaga mbũmbũĩ na ingĩ living things ingĩ ikaingĩra kũ nyũmba Nyũmba kũ. Ĩĩ. Ta rĩu irareke ngwĩre ndĩrakorire ndatara wega ndĩronire nyenje 57 nyenje 57 nyenje thate nĩ iria ciĩ ĩriũ nyenje nene biũ. Nyenje adult. Ĩĩ. Ĩĩ. Haya ndĩracoka ndĩrona mbũmbũĩ 19 njagathi 69. No. Ũngiuma nyũmba icio nĩcio cikaraga kũu njagathi 69 mbĩa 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 teenager mbĩa ti ũguo ma teenager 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 Ici irekio KCPE. 20. Mbĩa ihana Si tarĩ. KCP mbĩa ti KCP mbĩa iria irorete kũgimara gĩtiribũ gĩkĩ korwo nĩ andũ tondũ ũrĩa ũrainaga rĩ ũrĩa irainaga ndũĩ nĩ gwĩtawara kũu. Ĩĩ. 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 Ndũĩ cinaga rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo kĩrĩa thĩ yaku ĩkũrua mararanja gũtirĩ. Rwĩna wata? Rũndiũĩ. Na rwĩmbo rũraina cirainaga kũu ũguo irathiũrũrũka ũkona nĩ iraina hakiri-inĩ ciacio. Ĩĩ. Tondũ ũngĩigua atĩrĩrĩ thega nĩ arauire mararanja gũtirĩ ndũĩ tene nĩguo matuĩke anake matuĩke ihĩĩ matuĩke nĩ megũthiĩ kũrua rĩ mathiũrũrũkaga mainage. Ĩĩ. Mathiũrũrũkaga mainage. Ĩĩ, mainage kũu makaina makaina no mũthenya ũrĩa ũhoro ũcio ũgathira ndũĩ matikaina rĩngĩ koguo mararanja gũti Maraina atĩa? Mararanja ndũĩ gũtikĩrĩ thega nĩ akĩ nĩ akĩrua. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩu mbĩa irainaga Ndaiguire tubu tubu gĩtanda kame kame kĩbogo yũke munge yũke nyameni yũke na mami nĩerwo ndemete ngaigua guo na baba nĩerwo ndemetwo ngaigua guo. Rĩu nĩruo mbĩa iraina tondũ nĩruo wagĩrĩirwo kũinwo korwo mbĩa icio nĩ andũ nĩguo mangĩraina korwo nĩ andũ ithondekete kamsafara ĩni ikiorora gwaku ĩĩ igĩkwaithagia ĩĩ na mami nĩerwo ndemetwo ngaigua guo kĩbogo yũke kĩbirũ yũ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ rĩu korwo nĩ andũ rĩ korwo nĩ andũ rĩ rwĩmbo rũu rũkĩinwo rĩ mwana arĩ kuma kũrĩa itĩri akinya nĩ mainaga nĩgetha maina rĩ oka rĩ rĩu arenda aheo mbũri nĩ ũndũ wa kuma njando ĩni akĩheo gake akĩheo kĩheo gĩake ĩni rĩu nĩcio mbĩa irathiĩ atĩa ndemetwo ngaigua guo kĩbogo yũke rĩu no tondũ itigua kĩbogo rĩ cikuga kĩrĩa irĩaga kĩbogo nĩ irio ĩĩ nĩ mũthemba wa mbũri mũthemba wa mbũri ndemetwo ngaigua guo ĩĩ kĩbirũ yũke na mama nĩerwo ndemetwo ngaigua guo. Rĩu rĩ wanyita gwathiaga rĩu mbĩa no cinire rĩrĩ matigwĩtia mbĩa ndĩgwĩtia mbũri na tata nĩerwo ndemetwo ngaigua guo mũkũro ũke mbĩa ĩngĩenda kĩndũ kĩ mũkũro na ngara yũke ũrĩa cirĩmaga ngara kana rĩrĩ ũrĩa cithũkagia nguo nguo kona nguo ũhithĩte handũ mũnyinyi yũke mbĩa mbĩa yendaga harĩa gũtwara hathara harĩa ũhithĩte ĩgathiĩ kana nĩ kwananga atĩrĩrĩ he mbĩa rĩrĩa ndekĩraga wa mũnyinyi rĩ he mbĩa maya ndwarire hathara mbĩa ĩyo rĩ ndaikaraga na nyuki ndaikaraga na nyuki rĩu rĩ nyũmba ti ya mbaũ tũikarĩte ũguo nyũmba ya mbaũ nyũmba ĩno yakwa rĩ niĩ ndaikaraga ndĩ ika mũtumia akoretwo ora ũrĩa mũborana nyũmba ĩno ĩngĩ rĩ yarĩ na mayeng yarĩ na mũhiki ĩĩ rĩu mbĩa ĩno rĩ na ti ĩmwe no ngwĩciria nĩ mbĩa rĩmwe kwĩ mbĩa ya thomu kwĩ mbĩa oguo kwĩra horo wa ndaimono ndaimono no ingĩre no ĩkombore mwĩrĩ wa mbĩa nĩguo ĩthũkie mũndũ ĩthũkie mũndũ na ĩthũkie mũciĩ ũcio rĩu mbĩa nĩ yakururagia kĩndũ kuma na gũkũ gwakwa kĩrĩa ngũtigĩtie kũrĩa ĩgatwara kwao kwa mũhiki ũyũ neighbor. Haya no mĩa rĩngĩ ona ngũhenetie mũhiki gwakwa gũtirĩ cabaci ndĩ nĩ twaragia mũtumia ora watigirwo ũgĩtwara na neighbor. Ĩĩ andũ nĩ gũteithania no na gũtirĩ kĩndũ neighbor ũcagũragĩrwo nĩ Ngai we ndũgecagũrĩra neighbor no me kũu kwa neighbor nĩkuo ũngĩhota kũhoya kĩndũ no nginya mũgerie kũiguana na neighbor. Rĩu rĩoyaga ĩkoya cabaci ĩgatwara kwao kwa neighbor. Kwa neighbor rĩ ta rĩu neighbor nĩ arĩ na nyau no na nyau nĩ ikũrĩa cabaci ĩrĩkũ ĩyo ĩgacoka ĩgakururia kanyama kuma gũkũ kwa neighbor kwa neighbor mayeng ĩkarehe gwakwa no no kau rĩu ndingĩrĩa na ndirĩ nyau ĩngĩkĩrĩa rĩmwe rĩ anga twarĩ na ng'aragu ng'aragu ti hĩndĩ yanjĩrĩria twarĩ na ng'aragu haya Rĩmwe ĩgĩkururia thogithi yakwa. Ĩgĩtwara u Kwa neighbor kwĩ Mayeng. Kwĩ Mayeng. Ĩĩ Mayeng ũyũ rĩ nĩ kwandĩkwo andĩkĩtwo o kũu twandĩkĩtwo kũndũ kũmwe. Ĩĩ kwa John Jesu. Na mũthuri nĩ okire tondũ nĩ okaga kũmũrora. Mũthuri nake andĩkĩtwo Matanya. Arĩ na mũthuri. Ĩĩ arĩ mwarimũ Matanya. Rĩu harĩa mũndũ angĩkorwo ũcio andĩkĩtwo na kũu na kũu na kũu. Na nyũmba ĩyo nĩ marehanire bunjo mũno. Ona nĩ ndaumire ngĩmwĩra nĩ yakwa. Na harĩa mbĩa ĩgera ĩgeraga. Na tũkĩona mbĩa ĩgeraga rĩ tũtigũthinga. Tondũ rĩrĩ ona Dr. William rĩ ithe ndaugaga rĩmwe ũgĩthiĩ Zimbabwe to nginya ũkorwo na visa. Kũu mĩhaka ndĩkũhingwo. No ũthiĩ kũrĩa ũkwenda. Ningĩ mbĩa ĩno rĩ nĩ ĩramenyithania gwĩkorwo kwĩna thĩna nĩ ĩkũmenya kũrĩa kwĩkorwo gwĩ kũru nĩ ũkũmenya tondũ nĩ ĩkũra yũke nakũ na gwaku na gwaku ĩkũrĩa kũngĩ ũkamĩkora nĩ ngũmenya ona atarĩ kuo. Rĩu ĩ o mbĩa ĩno rĩ ĩkĩingĩra gũkũ kwa Mayeng. Kwa Mayeng. Ndiĩ nĩ atĩa yeciririe. Tondũ nona gũkũ ndĩroya nguo. No rĩrĩa yokire gwakwa rĩ ĩkĩoya wa mũnyinyi. Yoya wa mũnyinyi rĩ. Na niĩ ndĩ wa mũnyinyi ũngĩ. Na hĩndĩ ĩyo ndĩ toro. Na kuma mũthenya ũcio nĩguo ndaugire gũtirĩ hĩndĩ ngakoma empty handed. Tondũ ndakoma empty handed nguo imwe ikora. Ya mũnyinyi rĩ ĩgĩkĩra na wa mũnyinyi. Ĩgĩkĩra? Ĩĩ. Na wa mũnyinyi. Ĩgĩtwara kũ? Kwa neighbor Mayeng. Kwa Mayeng. Haya. Na ĩgũtwara o harĩa ũyũ rĩ aigaga naho nguo cia mũthee. Haya. Naga naiga harĩa. Mbĩrĩa ndiĩ kana no kana nĩ mũtumia wayo rĩ. Ĩkĩoya wa mũnyinyi wau. Wa Mayeng. Wa Mayeng. Ĩkĩrehe gwakwa. Na rĩu yarehe gwakwa rĩ ona harĩa thĩna wokire. Na andũ mamenyage mũngĩgatuĩka nĩ mũratigana na mũthuri waku kana mũtumia waku ũkamba gwĩciria kerĩ na mũgaikara thĩ mũkaria tũtũragio nĩ kwaria kwaranĩria tondũ nayo ndaimono gũtirĩ handũ ĩtangĩingĩra caitani athũkĩrie mũciĩ. Wa mũnyinyi waku wĩkũ? Wa mũnyinyi rĩ niĩ ndokĩra ngĩwaga. Igatĩrĩ ona ndigũtinda ngĩthumbũka ĩ tondũ na ti gĩtiribũ kĩa heho. Oi mae. Ũgĩikara ũguo. Haya. Ngiuma ngĩthiĩ wĩ wĩra. Mwa mũnyinyi kumbe nayo mbĩa yũkire. Nona haha gatainĩ haha rĩu njikaraga kamũira horetie kagwatĩra pu. Rĩu kagwatĩra kwambia pu na rĩu kwĩ hĩndĩ kehoragia ko kenyewe. Ĩĩ nĩ karĩ taima. Gakamba pu ko kenyewe gakehoria. Kana gakamũkebe ũguo. Ndiĩ nĩkĩ gĩthĩ gathitũkaga gagathimũra hapu. O haha next na kagwatĩra rĩ. Nĩho nĩho eka atĩa? Hĩ wa mũnyinyi wa Mayeng. Wa Mayeng ĩrutire mwena ũrĩa. Ndigatangũra harĩa ndigana yokĩire. Na nĩko njĩra nĩ nyendaga ona nĩ mũndũ to nginye hetehanage mataro. Ũhoro ũcio nĩ wagĩire kĩndũ gĩtagwo trauma mĩaka 28. 28. Tondũ nake mũtumia wakwa mũborana ti gũthiĩ athiĩte niĩ nĩ nithiĩte wĩra no nĩ ũrĩria oka nginya kũrĩa ndutaga wĩ na niĩ akora itakinyĩte na mũrango rĩ tũtingĩhingaga na kuburi no kweheria karũtarĩ karũ kamũtĩ ũguo karũbaũ ũguo eheria na ingĩ na akinyire hwaĩ-inĩ ona gũkũ kũ no kuo kũhea kĩbiriti gũkũ kwao kwa Mayeng wa Mayeng aheo kĩbiriti karatara ndakĩigua harĩa karĩ akagwatia next just next Agĩkora kĩ? Togagakanĩra ona kaba gatawa kau gatangĩarĩ na maguta tondũ gatiarĩ na maguta niĩ nĩ ingĩamenyire mbere tondũ no mĩaka tingĩakanire. Hĩ, agĩkora gathara mwaki kau. Ka Mayeng. Ĩno ndakorire agĩcina nyũmba. Mayeng. Akĩrĩ kũingatwo twaingatirwo nĩ John Jesu. Wĩra wakwa wathirĩire hau na mũtumia wakwa mũbarana orĩire hau. Orire nĩ ũndũ wa? Hmm? Orire nĩ ũndũ wa? Wa mũnyinyi na mbĩa. Mũmenye mbĩa cikoragwo nĩ ihũthĩragwo mũno nĩ caitani. Na hĩndĩ ĩyo rĩ aingĩra ũguo rĩ nĩguo anjia kũnegenia rĩ auge nĩ gũcina nyũmba rĩ kĩbĩa kĩbĩa kĩhara kĩndorete ũguo nĩ ta kĩhakĩte lipstick mũniũrũ no ndamenyire kĩbĩa gĩkĩ rĩ nĩ kĩndĩmu.